Riria gwakinyirira kimera kia mbura nene, arimi a ng'othi Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga o ta arimi angi bururi-ini makoragwo hatikaini ya kurwo ni magetha mao ni undu wa guthukio ni mai. No riu arimi aya marauga ni maumite kirathi-ini kiu tondu urimi wa muhia uria riu mahimbiirie ni ugarurite maundu. Mbura yaura mai maraha, muhia handu ha tiri wa mugunda mambiririe guthi na mai, muhia ucio ni ukorwo wi strong ukarigiriria mai macio kuingira mugunda, mai makaga gukuo ni kira tiri ukaga gukuo ni mai. Mumera uyu makiuga matingiuringithania na iria makoretwo makihanda tondu ona riria magetha mao mangiaga aguri, thigino yao ndingiurira thi. Nyanya no ithingithanio ndu wa riera, no muhia utithingithaga, na muhia ni utwaranaga wega na mbembe. Mahinda mara mundu ararima muhia ri utire na maundu macio maingi, wabanda no nginya ungikura. Thoko ya muhia ikirikana ithiete na mbere na kwararama ni undu wa uguni wa mumera uyu uria ukoragwo wihoketwo nginyagia ni makambuni manene ma guthondeka njohi. Tuendagia ni tubeaga mbeca na ni tunyuaga ucuru na ni tuheaga nginya ng'ombe tukahuthira ng'ombe. Ni uguragwo nginya ni andu ma kuthira ng'ombe. Gasiku kamwe ni karauma 250, no nyanya hindi ra thoko njuru mai maingihite, nyanya ni yukaga igacina murimi. Ona kuri uguo murimi uyu nduri urambiriria kuguna arimi na gikiro kiria kiagiriire, kimwe gitumi ari kwaga kuhuthira mbegu thuthurie, arimi makihoka ni gukugia na mitaratara miega ya kumathomithia niguo maimbembie magetha mao. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Gathoni wa Jihia.